tu anida menya no me demu thini wa igongona riri bishop witu muri ni atumite mutumia wake na nida menya itondo bishop enakanya gaku ni agukuhe ituri bishop witu gatube uri aduga tagarungu rwake na ni akunjirite no oke na nituri bishop witu itago jega pastor wa meri nituramwite muno tondu rira riothe twanagera fareno no muhaka turu ni haria hake hindi ria rari ho na thiini wa gikundi gitu gia thika East Council ithui ni ithui turaheire wa meri mia muico kugerera bishop wa itura riri ugwitwo gatoka na tondu ndiramenya atungatiri wira witu ni kuhunjia na tondu anene aitu meguku tutikae kwaria muno mujitikirie atungatiri othe mundu ugwitwo Pastor Mwangi uria waheithia gitio gia kwaria mweke uyu ta chairman wa East Council guku mujitikirie atungatiri ni aria mena nguo kana ni aria mena kanju zabio ni ariku aria mena kanju na aria matari muke tutukane turi othe tugie rwimbo rumwe nigetha tugire pastor witu uhoro tondu ni ndiramenya rucio ni tugakorwo na mahinda maingi magwika maundu